na goerera haria Gicimo Joseph akorwo agitirihera mena fanya mambo na namakorwo makiariria maundu maingi mamwe maria tugukorwo tukihutia tondu kiumia giki ni kiumia tutakoretwo tukimenya kana tutari tuona undu uri ukoretwo ukihanika miaka ya hau kabere ona riria kwari mirurungano agagutire gwakinya haria kurakinyire kiumia giki na tugukorwo tukirora muno mirurungano iyo tukimenye na turanie ciuria kuringana na uria atongoria na Kenya makoretwo makiaria kana makiuga. Reke tukorwo tukienjia tugicoka na thutha na mirurungano ino irahanikire county 27 kwina andu marageria kuga ati county nini cia gitaro gia gatagati no kurari na uhoro uyu no bururi mugima kana makiria ya nuthu ya bururi ni rari na mirurungano uririkane county iri koragwo cire bururi ni ni county 47 na kwoguo nuthu yacio ikoragwo county 23 kana 24 na kwoguo riria ukuona county 27 cina mirurungano ni kuga ni makiria ya nuthu ya bururi na aria marakorirwo makiyumiria maraugaga ati maraumagira kuririkana aria makorirwo magikua mwaka muthiru tondu ririkane mwaka muhituku tariki 25 mweri wa gatandatu ni kwari na mirurungano ingi na iyo yari ya gutetia watho wa kigina wa hindi iyo no ru ino irari ya kuririkana aria makuire muthenya ucio na ni kurakiri na maundu maingi muno mareyumiririe ginya family cia aria makorirwo magitia andu ao ni irakorirwo ikiyumiria. Reke tuigue miario ya amwe aria marari mirurungano iyo na itumiria maraheanaga cia kururungana na twina kieha muno riria turaigua mbeu njithi ikiuragwo bururi-ini uyu na nikio tukite haha kuregana na uhoro ucio. Design walai serikali wanatumia mado walai mayuta hawana mboka Tuliandamana last year alitengeneza broad based government yenye ambayo ni kwenda kuwashibisha wao wenyewe lakini si kutumaisha sisi wa Kenya. This brutality ishe ni watu wangapi wametapwa na makarao na hakuna kitu inafanyika. Haya naria marorania mboka niki ni wira anake acio marauga ati kiria kiratumira makoro makiumira ni ati ona makiririkanaga aria makuire gitumi kimwe kinene ni ati matire na mawira ange makauga maraumira tondu mafitha a borithi ni makoretwo makiuraga andu na kuhatika muingi muno no kwina aria ange marauga maraumaga tondu ni marona wathani wa thirikari ino ndurathie uria wagiriire no muico kwina andu maratara hathara cia mamilioni ni turakorirwo tukiona borithi ceceni cia borithi igishinwo ni turakorirwo tukiona matuka magishinwo na kwina ciuria nyingi muno irorio no urakorirwo agishina no urakorirwo agitabania ciiko ici cia wagarari wa watho borithi kana mafitha a ugitiri marariko ni twakorwo tukigwa mugeni uria uma guku agitariria ati kwina kundu kumwe mafitha a borithi marari na kuria ginya ngari iracinagwo ceceni-ini ya borithi andu makoria ngari cia borithi iragira gucinwo niki iria makoragwo ciri ciao o ene iracinirwo iria cia thirikari. Ciuria ici ni nyingi na itire na anja na reke tukorwo tukigwa miario ya andu amwe aria marakorirwo makihutio ni hathara na woni wao ukonainie na maria marahanikire. Kuma kuria igathiruruka uguo itigitwo na ndagika 10 icio ciratuna kindu 2-3 hours na kwoguo duka igetuo mathaa mere matatore ni kwana hena gathina. We thought everything will be normal but now yesterday ndio walivunja ya wakaingia nguo zenye zilikuwa zimefika hapa walitoa wakarusha nje. Acio tia guku acio maana mubango wa gutunina na gucokia na thutha na no turarora tukona ndirathi gukora wabici ingi hau ndihite andu angiona makorwo mena thina muno na andu akarau kwao ti kuhutie. Haya na tugithie na mbere ciuria iria cikuo o mundu kuringana na mwena uria ari kana no niguo araruta anja na anja ni nyingi o toria uroria andu mwena wa thirikari wina mirugamo yayo na marauga ati aria marakorirwo magicungira mirurungano ino ni mwena wa mung'ethaniro na magakorwo makiuga ati marari mageria ma kugarura thirikari ndirari mirurungano ya thayo makauga uguo na makauga ati kwina andu na makauga amwena umwe wa bururi aria makoretwo magitwarithia ndeto ino na ni makiugite ni megukorwo magitacukia makinya make watho gutigirira aria mareta marutire besha kuhe aria marorunganire ni magukorwo magitacukirio makinya ma ke watho no ru kiuria kimwe kiraga anja ni
niki kiratumire maafitha a borithi mareke andu makorwo magicina ceceni cia borithi supermarket ciyo na maundu maya mangi no thirikari yorio ikauga yo ndioi uria yoi ni ati mifango iyo yothe irari ya mugethaniro. Reke tukorwo tukigwa munini wa president na minister wa ugitiri uria marauga. This is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was an unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. All the people who were responsible to inciting and organizing the chaos and mayhem had a target bigger than what was stated to be the target for yesterday's events. We will do whatever it takes to make sure that we don't. Haya, iyo ni thirikari. Naguo mwena uria urero ate niguo uranyitira itemi gutigirira ati mirurungano ino ni yahanika ni marakorirwo makiaria. Na umwe wao ni Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa. Na Kalonzo na Wamalwa ni makorirwo makinyitanira na andu ethi guthie mirurungano ine yo, ni manyitanire na andu a family kuririkana aria makuire. Oho ni turonire mucirithania munene wa tene mundu gwitwo Chief Justice Maraga onake ni athire kuria mucio wa Nairobi na gikorwo akenyita itemi mirurungano ine no he na ritwa riragwetwo ria mundu gwitwo Gachagua uria wari munini wa president na ni mwe mutongoria wa kiama kia DCP gwagatuika niwe urari umwe wa aria marabangire nowe ndonekire kuria Nairobi akirurungana na atongoria aya ni marauga thirikari ndiagwo ne gukorwo ikigeria kuuga mirurungano ino ni mirurungano irakuruhania na uteti na makauga hena fata uria andu ethi marauga mathikiririo na kurorwo niki kiratuma makorwo na marakara macio mothe. Reke tuigwe mĩario ya atongoria aya. Don't politicize security matters. That when it comes to security, let everything be done professionally and openly in the manner in which it ought to be done. Because this cutting of corners, sometimes when something happens, we always draw in politics, we blame others and so on and so forth. Na vijana wengi hawakuwa na silaha, ni wazi. Sisi wengine tulikuwa kule tukafanya maandamano, hatukuwa na silaha, tulikuwa twabeba tu bendera. And for William Ruto's government to make more families mourn again, to shed more blood on a day of commemoration, to us this is adding insult to injury. Haya, riria kwaritu hamuno guku thi andu aingi maroraga na iguru na ciuria ciaga anja guku andu mahoyaga Ngai na aria makoragwo mari na wira wa kunyitithania mundu na Ngai niyo atongoria a kanitha onao ni marutite murugamo. Kwina murugamo wa thirikari, kwina murugamo wa andu aria makoragwo mwena wa mungethaniro na kwina murugamo wa kanitha. Murugamo wa kanitha uhuana atia? Kanitha irauga atiriri thirikari ni ibatie guthikiriria andu ethi niki marauga makuga maundu mamwe andu ethi marakorwo makiruta na marakara mao ri makuga ati maundu mani mabatie guthikiririo. Oho makuga atiriri andu ethi mena kihoto gia kururungana no ni marauga ona gukirurungana gwo ri hena bata watho kurumirirwo no oho ni marauga ati mu Kenya ndagetikire gukira agikorwo ni arona bururi ndurathie uria wagereire. Reke tukorwo tukigwa miario ya atongoria a kanitha Gatoliki na ngwataniro ya hahunjia guku bururi-ini. By and large, the protests began as a peaceful protest against rising taxation, lack of opportunities, and what they described as a system that increasingly ignores their voices. Andu wa Kenya matigakire ni undu wa maundu maria mamegie haria marahihinywo na no nginya marie nigetha mauge ati kugia na mutaratara wa gucenjia uria bururi uratwarithio na mbere na tuge ati ni kihoto kia mundu wothe mu Kenya kururungana riria kihoto giake. Haya we ni mwiroreri ni ndiwe we ugwitikia ugwitikia thirikari ugwitikia mungethaniro ugwitikia mugambo wa kanitha kana ugwitikia aria mararurunganaga gutiramenyeka wega no uraria ma tondu marimwe ni koragwo ihithe na thimo ya kiumia giki athuri akorwo tene maikarire thi magicurania na makiuga ati wa mwitumo
nduremaga wira wihete ona ungikorwo wi murito kana munene atia ndungirema ndore ndumiriri ciganona kuma kuria mutambo-ini wa Facebook nitukumuretie mureciria mururungano iyo irari igeria ria kugarura thirikari kanasha. Jeff Dero agatwira ati thirikari ndiragaruragwo na mundu gwitwo Kechiko akauga ati Gen Z maraumagira nigetha gutigirira ati aria marahutirwo ni ikuo ne maiguo. Pauline Waithira akaugwa ati ogwo tiwe mundu gutire na mundu wina mbeca nyingi gukira thirikari mirigita hinaki akauga otogwo no hena amwe marauga marora nitaguo kurathiaga no Rose Mutonga akauga maune maheni matheri Joro Ithaka onake akauga ogwo no nake Peter Mwangi akauga ati Ngai nowe ungiteithia kana ungimenya ni atia kurathire na mbere. Mundu gwitwo Regina Mwaura aranjira muthuri ndoinuke no nende to tugakorwo tugithikiriria hindi wengi ni njitagwo Martin Munene mutauri na njira cio koetagwo Stanley Kinyanjui na tugakuririkania ati guku tugaga mundu wa bata mundu wa goro mundu wagiriire na mundu muthaka akoragwo ahwana tawe no ririkane ni ndauma haha matangatho mathira Joy wa Macharia akiri kuria mwena ungi na ranjira Lady Wanja niyo gukorwo akirekereria mugithio muthe ugie no tukumwega na Ngai akurathime.